Miario ya mubunge wa Sunaya Irathiro Junet Mohamed na nowe muhiuria wa Musalisa wale anini bunge-ini ya gĩbũrũri muthe wa ira kuria mwena wa Kibra, hamwe na miario ya mubunge wa Embakasi ya Irathiro Babu Owino kuri munini wa mutongoria wa bũrũri ni yukirirwo ni mubunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome kuria uritie munene wa borithi guikia Junet Mohamed ngono ũũ ni kurumirira miario ya urathoni na ngicungiriria ngui. Tingitikira ati by election ni waigira ni waneana candidate na ni uramenya kuri andu angi megugiuka tondu githurano giatangathwo giti kiu ti kia mundu. Koguo nyende kuga Inspector General ni wega etikire na ihenya kwa ikinya ria guthitanga Junet Mohamed. Araugire mundu guthii kivira ara mekivira andu a Imran materials yao ciothe ithukio icinwo, na arauga ona andu aitwa Jubilee na andu aria angi mangiciria no mone giti gia kivira mohwo tairi macinwo. Mundu ucio arenda kuga atia? Mundu ucio arenda kuga atia? Ni wega tuiguite ginya leadership ya ODM ikiregana no horo ucio tondu ucio ti horo mwega. Oho ni oritie muikariri giti kamiti-ini ya mihaka na ithurano guku bururi-ini kwera kiama kia ODM ikinya ria kiwatho hamwe na muhuraniri wa giti mwena wa Kibra na tigiti wa ODM ũũ ni kurumirira giko gia gucinwo kwa ibaũ mwena uyu. Ona IEBC na ni ndio no kone ni taiguite ni ngwenda gwita chairman wa IEBC na mugambo munene ndimwire o ikinya oere ODM takiama ikinya no ere candidate ikinya nigetha andu ara maramwikithia campaign tondu candidate wothe witikirite guthie githurano-ini ni akoragwo asainite code of conduct mitugo na behavior ira egukorwo nayo hindi ya githurano no ndumwe ukoragwo kanitio ni code of conduct ni bara na njukanĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano. Na rĩu ndakĩrora rĩ andũ acio gĩkorwo nĩ manacina nginya posters na billboards cia mariga rĩ andũ acio nĩ thao maraiga. Alice augite miario ĩno nĩ gũcambicũra ĩracambicũra ngeithi iria ciagithanirio nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, kuona ngeithi ici ciatanyĩte kũnina ngũĩ iria ciumĩragia hĩndĩ ya ithurano na gũkindĩra thayũ bũrũri-inĩ. Niĩ ngwĩciria handshake rĩu nĩ gũcambicũka kĩa biũ. Ona raithu turari na kiuria na nganja nayo to ni ndagire nganja o tene tondu ndonire andu marenda riu gwitu ati methe-ini wa thirikari makiaga kuona handshake ni kwirwo marerwo maige thayo na magacithirie thayo. Gutiri hindi tungi thondeka na tutume thayo na kunyitithania bururi na miario teria iraririo ni ajumbe acio a ODM. Oho ni oritie mutongoria wa ODM Raila Odinga kurekereria mugambo wake iguru rigie miario ya mubunge uyu. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.